Nĩ mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga akĩingĩra itũũra-inĩ rĩa Juja Road kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ atwarithia a nduthi. Odinga agũrĩire atwarithia aya a nduthi maguta ma ciringi 20,000 ĩrĩ njĩra ya kũmanyitĩrĩra ithũkũmĩro-inĩ rĩao. Leo niliamua mpaka nitembelee watu wangu. Mimi bado niko na nitanguruma hivi karibuni. Tunaelewana vizuri? Najua yale yote ambayo yalifanyika, si mnajua? Si mnajua? Aroiga nĩ ataũkĩtwo ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũhatĩkĩte akenya aingĩ na nĩkĩo atacũkĩtie ikinya rĩrĩ. Zimesema nitaweka hapa pesa ya petroli shilingi 20,000. Nitakuwa nayo petroli hapa. Sawa sawa? Sawa. Atwarithia aya a nduthi matinahitha gĩkeno kĩao makiuga ũyũ nĩ mũnyaka matekwĩrĩgĩrĩire. Ametukumbuka sana na tunamtakia mema mahali popote yako. Mafuta nimepewa ya 500. Mi kitu ya kwanza na fresh sababu leo itanitengenezea do yangu na nimefurahi sana. Muthenya ũmwe mũhetũku gĩikaro-inĩ na amemba a mbunge ya mũingĩ mwena wa Jeevanjee gũkũ Nairobi, Odinga nĩ arorĩtie thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kũrĩ akenya gĩa gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhatĩkĩte aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.